Good. Thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ kũhĩtũkĩra Inoro TV. Hau kabere nĩ twakorwo twathakĩrwo nyĩmbo nĩ DJ Vera, na ndathiĩte, arĩ o gũkũ, nĩ egũcoka atũthakĩre nyĩmbo ingĩ njega. Nyĩmbo icio ndona nĩ cia andũ ethĩ, nĩ nyĩmbo cia youth. Ndĩrenda tũingĩre nginya kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ, na ndiũĩ ngari cia Mũkũrwe-inĩ nĩ namba cigana kana ciĩtagwo atĩa, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ũngĩthiĩ harĩa Tirumu Nairobi ndũngĩaga ngari cigũgũtwara nginya itũra rĩa Mũkũrwe-inĩ. Twathiĩ gwĩka atĩa Mũkũrwe-inĩ? Twathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ũtonga wakuo, na ũtonga wa mbere na wa bata ũrĩa ũkoragwo gũkũ nĩ rĩũmba. Rĩũmba rĩa mwanya mũno rĩonekaga itũra-inĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ. Magacoka andũ a Mũkũrwe-inĩ mageka wega, magathura mũndũ ũrameciria ũgwĩtwo Cyrus Kĩguĩ, nĩwe MCA wa itũra rĩa Mũkũrwe-inĩ. Agacoka athurwo agathiĩ kũrĩa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, agateta mũno, akona nginya ciringi mirioni 30 ti ciake ika, nginya wondi iria ingĩ cikona mbeca icio iria cigũkorwo igĩteithĩrĩria gũkũria o mũndũ wondi yake. Nĩ egũtwĩra ciake mirioni 30 arĩa banga gwĩka atĩa nacio na itũra rĩake rĩa Mũkũrũ-inĩ. Njĩtĩkĩria twarĩrĩrie ũhoro wa rĩũmba rĩa Mũkũrũ-inĩ rĩrĩa rĩhũthĩkaga gũthondeka ikombe o ũndũ ũmwe na thani iria ciĩtagwo cia kaurũ. Mheshimiwa Cyrus Kĩguĩ, geithĩka na karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Nĩguo nĩguo, ndakena nĩ gũkuona. Ndwĩrĩga mũciĩ ũyũ? Ndiĩrĩgĩte. Ehe. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũkoretwo atĩa? Ngoretwo wega na tũrĩ o kũrĩa county. No tũrakĩruta wĩra na gavana witũ Kahiga. Harĩtwa mũndũ ũtanjũĩ, njĩtagwo Cyrus Ngure wa Kaguĩ kuma kũrĩa itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ, handũ hetagwo Lũgĩ Ward. Na tũrigainie na Mũrang'a na no tũrakĩruta wĩra. Mũrigainie na Mũrang'a kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Itũra watiga rĩhana atĩa? Itũra ritũ rĩa Rũgĩ nĩ itũra rĩega na nĩ itũra rĩtarĩ na ũru. Na nĩ wakĩigua tũrĩ na ũtonga wĩ kũu ũtũrĩte hau twaheirwo nĩ Ngai, na ũtonga ũcio nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũngĩteithia andũ akwa, andũ a itũra rĩakwa, nĩgetha makorwo makĩteithĩka no na tĩri ũcio. Nĩguo nĩguo. Na tĩri ũyũ nĩ wa kuma thĩ yombirwo? Kuma thĩ yombirwo ũtũrĩte hau, nĩ Ngai watũheire, na rĩu nĩkĩo tũrenda tĩri ũcio wakwa ũkorwo ũkĩgũrwo na mbei njega, tũcarie market nĩgetha andũ akwa, youth yakwa, makorwo magĩteithĩka. Thengiũ, thengiũ mũno. Nĩ he mbica ũrandũmĩire na nĩcio iraharĩrio. Ciagĩa tayarĩ, mwĩroreri, nĩ ũkuona ũhoro mũnene wa rĩũmba rĩrĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ. Andũ mangĩteithĩka atĩa? Ndaigua wagweta yuthi. Wa mbere yuthi nĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩ yuthi, atumia arĩa anini, na nĩo makoretwo makĩndirũ na tĩri ũcio kuma rĩrĩa njũĩ ndĩ mũndũ mũnini. Tĩri ũcio ũtũrĩte wendetio na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wateithĩka naguo, na rĩu andũ a itũra rĩakwa nĩ makoretwo makĩndĩrĩra mũno, makanjĩra tĩri ũcio ũragũrwo ciringi 2000. Harĩ kĩ? He rori. Rori ya ĩmwe. Tani, ya tani 26, 2000. Rĩu ũkona andũ akwa nĩ marateseka mũno, tondũ akorwo nĩ kumĩria tĩri ũcio umĩragio na hurumbarũ ũkarehwo barabara, na tĩri ũcio ũkoragwo kũrĩa kĩanda-inĩ. Na andũ akwa nĩ makoretwo makĩnjũria, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Cyrus, no ũhote gũtũcarĩria market njega nĩgetha tĩri ũyũ witũ wone tuone kĩndũ gĩgũtũma tũteithĩke? Mone thoko. Rĩu rĩ, ciringi ici 2000 gwa tani icio wagweta kwa rori ĩyo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo tĩri wĩ rori-inĩ? Hĩndĩ ĩyo tĩri wĩ rori-inĩ. Koguo ona tondũ gũkĩra ũrĩa ũrĩa mekaga, he broker mokaga, na broker acio nĩo mahihinyaga andũ akwa, tondũ tĩri ũcio mokaga makaheo rĩngĩ 7000, 8000, magoka makahenia andũ akwa, yuthi yakwa kũrĩa macindani, makamera atĩ tĩri ũcio makũmagũrĩra na ciringi 2000. Already andũ arĩa magũraga tĩri ũcio nĩ ũhĩndĩ na mũcaina, yes. Magũraga gũthondeka kĩ kana? Tĩri ũcio ũthondekaga ikombe na noguo ũthondekaga tairo cia nyũmba. Koguo nĩ tĩri mwega na nĩ tĩri unique, tondũ kũrĩ na tĩri ũcio, reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Kamau, tĩri ũcio nĩ ũthiaga o ũrĩa ũrenja, ũthiaga ũgĩcenjagia kara. Koguo o ũrĩa ũgũthiĩ na ũrikĩte na thĩ, ũgũthiĩ ũgĩcenjagia kara, na ningĩ waikaikara ningĩ ũkerehe ũngĩ igũrũ. Koguo nĩ tĩri unique, na no nyende ona inyuĩ mũke mwĩyonere. Koguo ti handũ harĩa tĩri wenjagwo atĩ tũrahe kĩrima. Nĩ ũthiaga ũimbĩte ũgacoka rĩngĩ igũrũ. Karĩ kũndũ kwa mwanya na magegania Mũkũrũ-inĩ. Rĩu we ũkĩrĩ na mĩbango ĩrĩkũ, na tondũ ndaigua mwĩna mirioni 30 kũnyitĩrĩra andũ taya marutaga biacara ĩno ya rĩũmba rĩrĩ mone kĩndũ mĩhuko ma? Niĩ nĩ ngeretie mũno ona gwĩka mĩcemanio na tũkarĩrĩria, tũgakorwo hau na mũndũ gwĩtwo DC, tũgakorwo na andũ community ya itũra rĩu rĩakwa, tũgathiĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa tĩri ũcio, tũkamba tũkaũrũgamia na gavana witũ nĩgetha tuone market, nĩgetha tũthondeke kĩndũ gĩtagwo andũ meyunge hamwe, nĩgetha mejiunga cooperative, nĩgetha tũhote gũcaria market, tondũ rĩu twatuĩka tĩri tũrĩendagia o mũndũ ũrĩa kwenda, gũtirĩ hĩndĩ andũ aya magateithĩka. Tũgũtũra na thĩna ũcio. Na tĩri ũyũ tũngĩhota gũcaria, akorwo nĩ mũcaina ũrĩa ũragũra, akaũgũra na mbei njega, nĩgetha andũ akwa mahote gũteithĩka, makona kĩndũ gĩa gwĩteithia. Na rĩu ta rĩu tũngĩhota kwendia tĩri ũcio, ona rĩngĩ nĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ marĩhotaga kuona mbeca cia gũteithia andũ na cukuru. Hangĩũka atĩrĩrĩ, no meciria ndĩnamo mheshimiwa Kagwe, inyuĩ mwĩthondekere indo icio, ikombe icio, thani icio na tairo icio. Hau niho ngũkaga Kamau, hena kĩganda twakĩirwo hau mĩaka ĩho ta mĩaka 10 na kĩndũ, na kĩganda kĩu na nĩ kĩahingirwo. Kĩganda kĩu niĩ no hoe county government ona national government tũingĩrĩre, nĩgetha twaingĩrĩra kĩganda gĩkĩ tũgĩũkĩrie, nĩgetha tũhotage gũthondekera ikombe icio hau, tũkahota gũthondekera tairo hau, indo ciothe iria ithondekagwo na tĩri ũcio. Ona ũngĩthiĩ makanitha-inĩ Catholic, rĩũmba rĩrĩa wonaga rĩthondeketwo akorwo nĩ rĩa Jesu, rĩthondekagwo na tĩri ũrĩkũ? O ũyũ. O ũyũ. Wa mũkũrwe. Rĩũmba rĩothe rĩrĩa wonaga kũndũ guothe rĩakĩtwo thahabu iria tuonaga kũndũ akorwo nĩ street-inĩ, rĩakagwo na tĩri ũrĩkũ? O ũyũ. Koguo nĩ tĩri unique. Yes. Nĩguo nĩguo. Ta tũrĩa rĩrĩ, kĩganda gĩkĩ kĩhana atĩa, gĩatigirwo kĩhana atĩa na kĩganda kĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ, kũrĩ macini ciagũrĩtwo na ikĩrĩ oro kũu, no he macini ĩmwe yathũkire, na yarĩkia gũthũka ndĩigana gũgathondekwo. Na kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũingĩrĩra, nĩgetha tũingĩrĩre tũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ kĩganda-inĩ kĩu, nĩgetha akorwo nĩ andũ mambĩrĩrie gũthondekera ikombe kũu, twambĩrĩrie gũthondeka tairo icio kũu o kĩganda-inĩ kĩu, nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩteithia. Nĩguo kĩganda gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ? Nĩ kĩa mũingĩ. Kĩagũire nĩkĩ? Wa mbere ngwĩciria nĩ management ya andũ arĩa marĩ ho, nĩo mambirie kũgũithia kĩganda kĩu mĩaka ta 10 mĩthiru. Koguo nĩ twagĩrĩire o rĩngĩ tũcoke oroho tũhote gũthura andũ angĩ, tondũ andũ arĩa marĩ ho noho matũire ho. Koguo nĩgetha tũhote gũthura andũ angĩ mangĩhota kwenderithia kĩganda gĩkĩ wega. Nĩguo nĩguo. Na tũkĩhingũre. Thengiũ bwana Kagwe. Kũrĩa mũhaka-inĩ nakuo gwĩtagwo Murang'a rĩ, andũ a Murang'a njiguaga makiuga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nĩma. Nĩ ndaigua ũkiuga ũhoro wa cooperative. Yes. Andũ a Mũkũrwe-inĩ matirĩ makorwo na cooperative, kana thothaitĩ Kwanakorwo na thathaitĩ, no thathaitĩ ĩrĩa yanakorwo kuo Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ ya iria na nĩ ya kĩndũ gĩtagwo kahũa, tondũ ĩyo nĩyo cash crop ya gwitũ. Na tũtirĩ twakorwo na kĩga, tũtirĩ twakorwo na cooperative ya tĩri ũyũ, na ndĩrĩ yombwo ona hingo na ĩmwe. Koguo korwo no tũmbe cooperative ya gwĩciria ũrĩa tũgũcaria market ya tĩri ũcio, ona akorwo nĩ tĩri ũyũ tũkahota ithuĩ gwĩtwarĩra akorwo nĩ China, tondũ tĩri ũyũ ũtwaragwo nginya China. Ũkaga ũkarehwo haha Isinya, ũgekĩrwo rori, ũgatwarwo Mombatha, ũgekĩrwo container, ũgatwarwo nginya o Ũgathiĩ China, China. ũgathiĩ gũthondeka indo iria tũtoĩ nĩ irĩkũ. Koguo nĩ tĩri wĩna bata mũno, na nĩ tĩri ũkwenda kũrorwo. Nĩ tũkwenda tũingĩrĩre ũhoro wa tĩri ũyũ mũno, tondũ angĩkorwo tĩri ũyũ nĩ ũrahota nginya kũ-import ũgatwarwo China rĩ, nĩ gũkĩonania nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na twagĩrĩire tũingĩrĩre in serious matter, tũingĩrĩre na njĩra yothe. Ona niĩ no njuge Mheshimiwa Kĩai na mũndũ ũgwĩtwo gavana witũ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta matũteithie, nĩgetha tũtigĩrĩre kũrĩa jeshi ĩno itũ nĩ yateithĩka na tĩri ũyũ, tondũ ũyũ tĩri kwanza gwakwa wodi yakwa nĩyo ĩrĩ tĩri ũrĩa mwega biũ, tondũ ona moka maugaga tĩri wakwa wa itũra rĩakwa is the best tĩri ũrĩa mwega. Koguo nĩwona nĩ ũndũ wagĩrĩire kũingĩrĩrwo na njĩra yothe. Nĩguo nĩguo. Nĩ andũ ta igana mangĩandĩkwo nĩ rĩũmba rĩrĩ? Nĩ mĩciĩ ĩ ta igana ĩngĩhũnio nĩ rĩũmba rĩrĩ? Korwo no kũmbanĩrwo, ũguo bwana Kagwe ũroiga. Korwo no kũmbanĩrwo rĩ, no twandĩke andũ aingĩ mũno, tondũ kĩganda kĩu nĩ kĩganda kĩngĩhota kuoya andũ makĩria andũ makĩria andũ magana ta matatũ, kũringana na ũrĩa tũngĩkorwo tũrathondeka indo ikĩgũragwo. Koguo tũngĩhota gũkũkĩria kĩganda kĩu rĩ, no tũhote kwandĩka andũ aingĩ, na no tũhote kwandĩka ona andũ angĩ aya a itũra rĩngĩ, ona Murang'a, ona Mũkũrwe-inĩ West, ona Gĩkondi. Ona kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ, nĩ tũkũhota kũrehe andũ othe a mĩena yothe. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa brokers ũrĩa mokaga makahenia andũ. Nĩ ngwenda gũtheria hau makĩria nĩgetha mwĩroreri witũ wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũrĩa ũkĩraga o rũcinĩ gũthiĩ gwetha tĩri atĩ maumĩragia na hurumbarũ, amenye ũrĩa ahenagio nĩ andũ aya maretwo brokers. Na brokers ici to cia mũkũrũ-inĩ? Broker ici nyingĩ, reke njuge, ona gĩtuĩka ona Mũrang'a ĩkĩrĩ o ĩkĩrĩ no andũ aitũ, no andũ aya broker rĩngĩ maumaga Mũrang'a, tondũ nĩndakwĩra we are neighbor to Mũrang'a. Koguo andũ arĩa mokaga aingĩ broker maumaga Mũrang'a na angĩ maumaga Nairobi. Koguo ona ti a kũu. Aca. Koguo maumĩte kũraihu, tondũ nĩo mokaga magathiĩ magacaria market ya tĩri ũyũ. Rĩu magacoka magoka makera arĩmi akwa tĩri ũyũ makũgũra 2000 rori. Nĩguo. Ĩyo nĩ hathara nene mũno. Nĩma. Na mũndũ ũyũ nĩ ekwendia tondũ akĩrĩ na thĩna. Nĩ ekwendia Nĩ tondũ thĩna ena thĩna. ũratũma. Ũrĩ weciria hihi, kana mũrĩ mweciria hihi kuoya arĩmi erĩ atatũ ũguo mũmatware nja wa mũkũrũ-inĩ mathiĩ mone kĩrĩa gĩthondekagwo na tĩri ũrĩa menjaga, nĩgetha ona mahote gwĩtĩkĩra kũnyitana? Nĩ ngeretie mũno, na ona ngwĩciria ona arĩmi a mũkũrũ-inĩ nĩ moĩ nĩ ngoretwo ngĩnyita andũ erĩ kana atatũ, tukanyitana nao tũgathiĩ nginya kũrĩa tĩri ũcio ũthiaga kwendio. No twakinya kũrĩa kĩganda-inĩ, andũ acio magatũtwara ũũ tondũ matirenda tũmenye ũrĩa tĩri wĩkaga atĩa. Ĩĩ, wendagio na ũrĩa kĩrĩa kiumaga wendagio. tĩri-inĩ ũyũ. Twaigua tuone mũcaina ũcio ũgũraga tĩri ũcio, makagiria tũmuone, makauga e China. Rĩu nĩwona hagakorwo njĩra ĩyo nĩrathiĩ ĩkahũra ihiga, tondũ matirenda tũmenye tĩri ũcio, tondũ akorwo nĩ tĩri ũcio matwĩraga atĩ ũgĩkinya kũu Athi River ũkinyaga na ngiri 70 o rori o ĩrĩa. Na umira mũkũrũ-inĩ na na umire 2000. Mũkũrũ-inĩ na 2000, ũgĩkinya kũrĩa nĩ ngiri 70. Wona mũrĩmi wakwa nĩwe ũrahatĩrĩrio mũno. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda tuonio mbica icio ciagĩa tayarĩ cia tĩri ũyũ wa mwanya mũno, ũtonga wa mũkũrũ-inĩ, rĩũmba rĩngĩtongia andũ a mũkũrũ-inĩ. Nĩma. Atĩ tĩri umaga gũkũ mũkũrũ-inĩ na ciringi 2000, no ũgĩkinya Athi River nĩcio ta kilomita kĩndũ ta igana rĩa kĩndũ. Ndũrĩ 150. Ĩĩ, wendagio 70,000. Nĩma. Kũu githĩ ti kũhũthĩrwo ũru biũ? Kũhũthĩrwo ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina aranjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, ngeithĩria mũgeni ũcio mũno, ta mũrie atĩrĩrĩ, handũ ha gũcaria thoko kaĩ gũtangĩakwo kĩganda kana gĩkĩ gĩkuo kĩriũkio nĩgetha kuongerera value Kenya? Kenya indo citũ ciraguna ageni nĩkĩ? Tũrendia tĩri ũyũ nĩkĩ? Kaĩ ũtangĩthondekerwo kĩganda tũthondeke tairo citũ, ĩ tũgakĩendagio na kĩndũ kĩrĩku, tũthondeke ikombe citũ, tũthondeke thani citũ na kĩrĩa gĩothe, nginya ngirathi, he nyamũ cio cithondekwo cia kũigĩrĩra mahũa, cithondekwo na tĩri ũyũ wa mũkũrũ. Ona nyũmba iria thikũ ici irakwo, ũngĩona chimney-inĩ, chimney-inĩ no mahiga, no tĩri oro ũcio wakaga chimney-inĩ. Wonaga tũhiga tũrĩa twa rendi tumaga o harĩ tĩri ũrĩkũ? Ũyũ. O harĩ tĩri ũyũ. Na ũngĩthiĩ kũndũ ta London, ona maturubarĩ marĩa me igũrũ makagwo na tĩri oro ũcio. Koguo nĩ tĩri wĩ unique. Nĩguo na we nowe njigua ũkĩaria ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ, aya angĩ maregaga kwaria nĩkĩ? Kana kaĩ ũtongoria wa kaunti ya Nyĩrĩ ũhana atĩa, tondũ Mũndũ nake, reke ngĩkwĩre, niĩ no nginya njarie, tondũ niĩ ngwaria tondũ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ andũ a itũra rĩu rĩakwa, na tondũ nĩ nyonete magĩteceka na tĩri ũyũ rĩ, nĩkĩo kĩratũma njarĩrĩrie ũhoro wa tĩri ũyũ. Niĩ ndikũmaka kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũraria, no niĩ tondũ nyumĩte itũra rĩu na nĩ njũĩ ũrĩa andũ mathĩnĩkaga, ta ni njeci yakwa ĩtindaga hau ngĩhĩtũka hau ĩkanjĩra, oi, twarĩrĩrie ũhoro wa tĩri ũyũ. Koguo rĩ, no nginya ndĩmarĩrĩrie, ndigĩrĩre tĩri ũyũ nĩwona thoko njega. Thengio. Tareke tuone njeci ĩyo yenjaga tĩri ũyũ wa mwanya mũno, rĩũmba rĩa mũkũrũ-inĩ, na mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera. Rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩrĩa riumaga mũkũrũ-inĩ. Ĩno nĩyo njeci ĩrĩa rĩu ũrauga Ĩyo ũhoro nĩyo wayo. njeci ndĩrĩa ndĩrauga ũhoro wayo. Ũngĩrora hau nĩwona ona ũrĩa manogete, tondũ tĩri ũcio kumĩria kũrĩa kĩanda ũkambatia bara-inĩ rami-inĩ, ona nĩ wĩra mũnene mũno. Nĩwona Nĩ wĩra ũcio nĩguo tĩri ũcio, ũcio nĩguo wakaga tairo, ũgaka ikombe, ũgaka nyamũ icio nguga cia kanitha-inĩ, ona mĩtharaba noguo wakaga. Koguo nĩwona nĩ tĩri ũrĩa naguo nĩguo wakaga tairo. Ĩĩ. Na marima maya Macio nĩ maratigwo marima. Marima maya maratigwo tĩri, ehe, oyo. Marima macio matigagwo tĩri. Menjwo rĩ, nĩ tũcokaga magathika, no na maga gũthika, tĩri ũcio nĩ ũcokaga ũkau Nĩguo atĩrĩ mheshimiwa, tambia rũgame. Ĩno nĩ barabara kana Kũu nĩ nĩ harĩa mũgũnda? marima-inĩ menjete. O nĩ kũrĩa, ĩ ngũĩ nĩ bara ningĩ amaka. Na nĩguo ũcio nĩ ũrakĩwona. Rĩu ũcio nĩ ũrĩa umĩte thĩ. Haya, kĩu nĩkĩo kĩganda kĩu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩganda kĩu. Nĩwona nĩ kĩamereirwo nĩ nyeki. Ai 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 ai. He, atĩ Mukurwe-inĩ Ceramics Center. Maya nĩmo marori marĩa magĩraga rĩũmba. Macio nĩmo marori marĩa magĩraga. Kĩrori kĩu gĩgwĩkĩrwo gĩbokerwo nĩ anake acio. Nĩ ũrona no ciringi 2,000 tu. Ĩĩ 2,000. Gĩcoke kĩũtware Athi River 70,000. Nĩma. Nĩ ma andũ megwĩtũra marĩ ahũtu, marĩ ahinyĩrĩrie. Na nĩ rĩũmba rĩa mwanya mũno rĩ. Mũno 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 mũno. Rĩu gũkũ nĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nĩ wakĩona hurumbarũ ĩrĩa maumagĩria nayo. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩkĩo tũrauga. Ĩyo mũndũ ũmwe nĩekũhota gũtindĩka. Rĩu ona ĩgucagio nĩ andũ ta atatũ kana ana. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũkũnindi kũ empower andũ aya. Ona no gavana witũ no ndĩmũrie atũcarĩrie ona akorwo nĩ excavator akũhota kũmenjera nĩgetha tĩri ũcio makahota kũrutĩrwo harĩa thĩ ũkambatio haha bara-inĩ, tondũ andũ acio nĩ kũnoga manogaga na ũcoke ũramahe mbeca itangĩmateithia, koguo magũtũra ũguo. Koguo nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũkũnindi gũkĩria itũra rĩrĩ rĩakwa, tondũ tĩri ũyũ nĩ tĩri unique. Yes. Ĩno nĩ wamakia mũno na ũrĩa maragũrĩrwo gũte. Na ici nĩ mbeca theri. Nĩ mbeca njega. Kaganda gaka gakirwo rĩ kanyũmba kau? Reke njuge nĩ ta mĩaka 15 kana mĩaka 10 hau ũguo, 12 hau kuma yakwo kĩganda kĩu. Haya, ena mũndũ anjĩra ngeithĩria Mũheshi mũno, Mũheshi wangu kwetu Ushago. Kazi yake inaonekana Roge Ward. Congratulate him. In fact kwetu hiyo mchanga ni gold. If at all the government can be serious on it. Reto Mũheshi Isu. Yani korwo thirikari no yo ndu no ritu uria wagiriire. Uyu ni utonga munene muno. Ni utonga munene muno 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 muno. No tuthondeke tairo citu made in Kenya. No tuthondeke made in Kenya. From Mukurwe-inĩ. From Mukurwe-inĩ. Ona no tugie kiganda kinene muno tondu tiri ndingikireka ningi kiganda gitwarwo kundu kuraihu, ndingienda gikorwo kiri hakuhi na andu a gwakwa, nigetha giakwo kiganda kinene kingihota ku employ andu makiria ya ngiri cigana ona. Haya, mundu niguo. Thengiũ, ndĩrenda tũhũmũke no reke ngũrie kia Irũngũ. Irũngũ wa High-Tech aranjĩra kama ũngĩthiaga mheshimiwa mũno, nĩkĩ kĩgiragia aikari a itũra rĩrĩ metwarĩre tĩri ya Athi River? Rĩu nĩkĩo ngũkaga hau, na nĩkĩo iguire haha rĩ hena ũbroka. Ũbroka ũyũ rĩ ndangĩreka ũmenye ũrĩa gũthia. Ũmenye marima ma Athi River. Ũmenye marima marĩa. Na tondũ broker ũcio nĩ mũũgĩ mũno, nĩkĩo atangĩkũreka ũmenye nũ ũragũra exactly. Na nĩwaigua twathiĩ kũrĩa, yes nĩ twerwo tĩri ũcio witũ ũkaga gũkũ, no ndũngĩmenya nũ ũgũraga. Ũkerwo mwene kũgũra tĩri ũyũ ndakoragwo gũkũ, akoragwo China. No no ũgathiĩ ũkahũra broko. Rĩu twanathiĩ na andũ akwa kũu tũkageria kũrora nĩ atĩa, no nĩ tũrona rori o iria cigĩraga tĩri kũrĩa igĩita kũ. Igĩita kũu Athi River. Na tondũ nĩ mũthiaga kĩndũ gĩtagwo benchmarking rĩ, yũngĩguthũka China ũgatuĩrie. Ndingĩrega gũthiĩ ona China, na nokĩo ũranyona haha. Nĩkĩo njũkire haha tondũ tugeretie na njĩra yothe, na no tũkũgeria gũthiĩ benchmarking nĩgetha tuone kana tĩri ũyũ no tuone ona kũu China rĩ kũndũ tũngĩtwara. No ũndũ ũrĩa ndingĩkorwo ndingiuga ũndũ ũrĩa mũnene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atũteithie kĩganda, tũgĩe kĩganda gitũ kĩnene mũno kũu thĩinĩ wa Mukurwe-inĩ itũra rĩu rĩakwa, nĩgetha njeci yakwa na andũ arĩa angĩ othe ona arĩa angĩ atumia athuri mũndũ ũngĩhota kuona wĩra akona ha, tondũ no tũ create wĩra mũingĩ mũno handũ ha gũthiĩ gũcaria market ũyũ mũno mũno China. Twake kĩganda ithuĩ o ũguo mũndũ ũcio arauga, tũgakorwo atĩ tairo icio cirauma Mukurwe-inĩ, made in Mukurwe-inĩ, ona hani no njigue ngenete mũno. Kĩganda kĩu kĩngĩrĩa ta mbia cigana? Hau ndingĩhota kuga, no twetereire wataalamu woke marore tũngĩthondeka na mbeca cigana. Yes. No nĩ tũkũ need to empower, tumenye ũrĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa tĩri. He kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ PPP. Yes. Ndikana yanjagia na public kana private partnership, kaũndũ ta kau ũguo. Andũ mangĩnyitana ĩ, andũ maigana ũna. Yes. Moke make kĩganda. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Mũgũnda wĩho nĩ tũkũmahe wa mũgũnda wa gwaka. Tondũ mĩgũnda ĩkĩrĩ ho ya kanjũ. Nĩ tũkũmahe mũgũnda. Na wanjĩkĩra meciria mangĩ. Ndĩkũrĩa tũmaĩ tũmũkĩro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũracuĩrĩria mũratũma tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩũmba rĩa Mukurwe-inĩ. Na nĩ waigua ũyũ nĩ ũtonga mũnene mũno ũtiganĩirio kwa ihinda inene. Rori ĩraiyũrio rĩũmba rĩrĩ. Andũ acio mekũneo ciringi 2,000. Rori ũyũ koywo nĩ broker igathiĩ ikaũtwara Athi River. Rori ũyũ ĩkendio 70,000. Andũ a Mukurwe-inĩ mũkoimĩrĩra kũ? Tĩri ũcio ũgathiĩ nginya China gũthiĩ gũthondeka ikombe cia kaurũ, gũthondeka tairo, Gũthondeka thani, andũ angĩ magĩaga indo na ithuĩ no thĩna twĩ naguo. Andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ mebatara gũteithio tondũ o andũ marĩ ũtonga ũrĩa Ngai amaheire. Mũkũrũ-inĩ kũheetwo nĩ Ngai ũtonga wa rĩũmba rĩa mwanya. Tũracokererio rĩu.